Kamiti ya kurũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ yanjĩtie gũthũrima andũ makĩria ya 16,000 arĩa marenda iturwa itiganĩte cia ateti hĩndĩ ya githurano kinene. Yanjĩrĩirie wĩra ũcio thutha wa rĩtana rĩa kamiti ya IEBC ĩrĩa ĩrenda makorwo mathũrimĩtwo mbere ya mũthia wa mweri ũyũ. Megũthũrimwo nĩ kamiti ya EACC, wabici ya thitango cia mũingĩ, borithi cia ũthuthuria na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa igũrũ. The commission has partnered with the stakeholders, and now in terms of chapter 6, as you have just mentioned, we want to play our critical role of vetting candidates contesting for various elective positions. Macio magĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa EACC Eliud Wabukala arauga ungumania bũrũri-inĩ ndũngĩninwo nĩ kamiti ĩno ya kũrũa na ungumania ĩrĩ iki, no nĩ kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa mũingĩ ũrĩ wothe bũrũri-inĩ. Kũringana na gĩkundi gĩa Transparency International, Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ungumania mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Riboti ĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩarekereirie kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ kiugĩte Kenya ĩrĩ namba 145 harĩ mabũrũri 176. It's not EACC alone, not the police, not parliament alone, not Transparency International trying to help us, get into the indexes. It is all of us. Nĩ thĩna ũrĩ na mĩri o andũ magĩkũra, na hau nĩho kĩhonia kĩagĩrĩire kwanjia gwethanwo nakĩo. We need to come up with a loyalty pledge against corruption that we teach our kids in nursery school in class 1, so that as we grow up we start growing a generation that is against corruption. Ungumania nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ateti gwĩka kambĩini, na gũkinya rĩu gũtirĩ mũtongoria wa EACC ũrĩa ũrahota kũraga ndamathi ĩno kaimana, tondũ o mũtongoria waingĩra wabici-inĩ ĩno ahamũrithagio na gĩconoko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.